Yakoretwo agitwarithia grupu mutambo-ini wa Telegram anyitetwo. One of our biggest scammer who has been conning parents through social media with a very good work and coordination between our team at the National Examination Council, our cybercrime teams, and DCI, and the total multi-agency team, that the fellow who has been running that particular site was arrested yesterday. Mwekwiro ya ikitio ngono riri thirikari kuhitukira ministry ya githomo ihinyiriirie ati mitaratara mirumu ya kugitira kigeranio giki ni gathikitwo makiugo rio kunyitwo akigeria gukungia wara eharirie gukua mutharaba wake wika. We are not going to condemn the whole school, the whole center, the whole number of people who are there. It is going to be individualized. Where we find that the whole team collaborated or conspired to ensure that there is some interference like it happened in Noma Bay, we will then follow the evidence and ensure that those who are involved are going to face the music. Aciari na arutani ni moritio gwithema magerio ma kugwa mitego-ini ya turia nime turia turamerera kumenderia maratathi ma igeranio riri ruhonge rwa magoti ruritio kurumbuia macira ma wici wa igeranio hatari gute mahinda. Hitherto it has been investigations take too long, prosecution takes too long, people forget that these things had actually happened. Maya magithie na mbere, ministry ya githomo no yugite ati muigana wa arutwo airitu aria maraikarira KCSE na moritu thutha wa kuheo ciana ni wongererekete gukiringithanio na mwaka muthiru, makiuga ni mekuruta riboti nginyaniru thutha-ini. Ngiribotera Inoro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Tugithie na mbere arutwo anana kuma thukuru-ini wa Imwana wa Shinas Boys itura-ini ria Mbaruku gicigo-ini kia Obuge kia Gilgil County ya Naikuru meguthie na mbere na gwika igeranio ciao mari ceceni-ini ya borithi thutha wa gukorwo magikuruhanio na kuragwo kwa Vincent Goge, murutwo na muruna wao uria wathecirwo na kahioda na agikua utuko wa gukea muthenya wa ira. Robert Owamaina niwe mwandiki witu kuma kuria Naikuru na niwe uhariirie uhorosho makeria. Akiaria na andiki a mohoro ofisini yake, komishona wa kaunti ya Naikuru Loiford Kibara augite arutwo agiana ni maikitio ngono na magitanywo guteithiriria thirikari na wira wigie mutabania wa giko giki kuria murutwo umwe wa thukuru wa thekondari wa anake wa Shinas athecetwo na kahio kada na gukua. I want to inform you that in total as at now we've arrested 8 students. Ona kuhana guo afitha uyu ugite arutwo othe anana ni meguthie na mbere na guikarira igeranio ciao cia KCSE ende igeranio ici maracikarira ceceni-ini cia borithi kuria o mundu ahingiritwo guku thirikari ikiranira guthuthuria thukuru uyu wa Shinas gwetha kuria kahio karia karahuthikire kugera ngero eno karagereire. Out of the 8, 5 of them are in Baruku police post, which is not very far from that school, and these ones, as we talk, they are doing their exams. They are doing their exams in that police station. The other 3 who we had arrested initially, the 3 of them are in Gilgil police station. And again, once again, they are also doing their exams in at the police station. Gukinyeria riu thirikari ni reketie kungania riboti kuma kuri gicunje kimwe kia arutwo kuma thukuru-ini uyu guku nake mwarimu murugamiriri wa nyumba ya gukomwo nake ni gatagata-ini ka arimu aria mareketie kwandikithia ndumiriri na maabitha a borithi. Who should be having mechanism to check and inspect their students to make sure that they don't carry weapons in their schools as they go through their normal school work. We've been given assurance by our security teams, our investigative arm, that they have done adequate check. They have apprehended the person who is suspected to have been the one who caused the harm and fatally injured the other student. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti-ini ya Naikuru, ritwa riakwa ni Robert Owamaina.
Gatho nyingi muno Robert wa Maina tuikare na icio ciĩgie githomo kuria mitaratara ya gutigirira arutwo ni maruga ngathe ya kirathi kia grade 9 ni mekirikiru thirikari ikiuga ni marikitie gwaka irathi 11 na kuma kuri kigina kia ukuria wa matura nikio NGCDF ni megwaka inge 7,000 na ni gwetereria uteithio ungi kuri honge inge iria ciaingirira igukoro igitwarithia na mbere mubango uyu. Kuringana na mwandiki mukaru ministry-ini ya githomo Berio Kipsang, ministry no ni anjiriirie kunyagia mabuku macukuru-ini mothe ma thirikari kuria o murutwo ariheagwo ibuku rimwe hari o githomo. We are distributing textbooks to our school for all the 9 learning areas on a 1-to-1 book ratio. For every learner they will have a book for every learning area. Akiaria hindi ya kuhingura imwe cia irathi iria ciakitwo ni thirikari hari gukinyaniria mutaratara wa CBC, mubunge wa Rarimburu Kahangara akiuga bunge ni mahetwo rutha rwa kuhuthira kigina kia ukuria wa matura NGCDF niguo gwikira irathi ici deski na gwaka laboratory kuria gutari mbere ya mwaka uyu guthira. No tugeterete na about 17 million shillings ya kuruta wira ucio beside besha irige twenda cia CDF iria bado twina freedom ya kwalocate gwika mawira maria meku wira ucio ni ukuhoteka. Mwena-ini wegi arutani Berio Kipsang akiuga TSC ni andikite wira arutani 46,000 aria marari a kandarathi na oho ni mekwandika angi 20,000 niguo kunyita itemi guthomithia arutwo aria mari junior secondary. When say to TSC wanaangalia wenye wako primary wenye wanaweza kutusaidia kufunza kwa junior school ili wao waendelee watusaidie, lakini kufikia January tutakuwa na walimu zaidi ya 80,000 wenye wanatusaidia kwa mambo ya junior school. Mwandiki mukaru ministry-ini ya githomo Berio Kipsang athiururukite icigo-ini cia ubunge cia Rari na Limuru guthurima uria mubango uyu urakinyanirio. Members of parliament committed to match shilling for shilling, and therefore they will be able to do for us another 7,000 classrooms in addition to the 11,000 that we are doing. We are engaging with our development partners so that we can have another 3,000 classrooms by January, so that come January, in case there will still be any school with challenges, then we shall be able to quickly do whatever classrooms that they require. Handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. na nikuma na gisaja matauni-ini ya Nyeri riria mubunge wa Nyeri Town Duncan Mathenge augereirio ni muingi tauni-ini iyo riria egwikinyitie gukorwo akirugama na aruti a wira ruhonge-ini rwa matatu tauni-ini ya Nyeri aria makugekoretwo makivatario ni guthamirio gicukiro-ini kieru kia matatu gia Field Marshal Muthoni Kirima. Mathenge aingatithitio kurumirira itua riake ria kunyita mbaru kuhagurwo kwa uria urari munini wa president Rigathi wa Gachagua. Na toria mwandiki witu leu kama wa Mwangi aratariria atwarithia a matatu ni mareganite na itua ria kumaikurukia gicukiro-ini kiu angikorwo gukorwo ati amwe ao magukorwo magaikurukio riria aria angi maratigwo gicukiro-ini kiu. Ona kamuira arutite ndumiriri yake ya kurugama na murugamo wa aruti a wira rwonge-ini rwa matatu tauni-ini ya Nyeri aria maregete guthamirio gicukiro-ini kieru kia matatu gia Field Marshal Muthoni Kirima. Mubunge wa Nyeri Town Duncan Maina wa Mathenge ni kumenyithitio dauma mugeni mwitikiriku haha thiteji-ini ya kiandane ria ya gatagati aikari undu umwe na aruti a wira wokui makionania shararuku gukorwo matakenetio niwe ariria mbere Mathenge kuonekete muingi-ini uma nyita itemi ungani-ini wa mawoni ma kwagurwo kwa Rigathi nawe gwikia kura ya gwitikira thitango iria ciakomeire Gachagua bunge-ini.
na thutha wake kũgĩa na kanya ga kwarĩria mũingĩ thitĩnji-inĩ ya rũgongo. Maina oire mweke ũcio gũthima na icoka na gavana wa Nyeri Mũtahi wa Kahiga ũrĩa matakoretwo makĩona na rũheni, akĩmũkũmithia igũrũ rĩgiĩ itua rĩa kaunti kwenda ũkui ũrorio gĩcukĩro-inĩ kĩu kĩerũ. Message yakwa harĩ Mũtahi wa Kahiga nĩ ĩmwe tu, ũhoro wa thitĩnji cia Nyeri, thitĩnji ya Kĩanda, thitĩnji ya Gatagatĩ na thitĩnji ĩno ya Nyahururu na Nanyuki, kama baya hatutoki. Atwarithia a matatũ maratetia itua rĩa thirikari ya kaunti kwenda o gũikũrũka gĩcukĩro-inĩ kĩu kĩerũ, rĩrĩa arunao arĩa matwarithagia ngari cia cienta na tegithi taũni-inĩ ĩno matarathamio. Ithuothe kana nĩ boda kana nĩ mũndũ wa kwaria kana nĩ mũndũ wa kĩ kana nĩ maithikiri tũthiĩ ithuothe Kĩanda, no korwo tũikare gũkũ rĩ twĩheo thayũ. Andũ matiregete gũikũrũka Kĩanda, no ngari iria cigũtigwo gũkũ rĩ nĩ igũtigwo igĩthũkĩria iria igũthi Kĩanda wĩra. Hau nĩho thĩna witũ ũrokĩra wothe. No mũthĩ ndera OCPD wa Nyeri mũborithi ũrĩa ũgũka thitĩnji kũgeria kweheria ngari ona ĩmwe agũkorwo akĩonana na niĩ kĩũmbe. Ngucanio ya rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ thararirie mĩhang'o ya ũkui taũni-inĩ kwa ihinda, ona gũtuĩka ũkui nĩ ũcokereirie. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Nyeri, njĩta Kamau wa Mwangi. Tũgĩthiĩ na mbere, igoti rĩa Naikuru nĩ rĩteanĩirie cira ũrĩa ũragũmĩire ũrĩa warĩ mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana kĩa mũngĩkĩ Maina Njenga wĩgiĩ kũnyitĩkana na matharaita na ndawa cia kũrebia mũciĩ-inĩ ũmwe ũrĩa ũrekũagĩrwo nĩ wake gĩcigo-inĩ bunge kĩa Bahati. Mũcirithania Kipkirui Kipkelion nĩwe ũkinyanĩirie itua rĩrĩ thutha wa mwena wa thitango gũikia ihoya rĩa kũnina cira ũyũ mathai ma rũcinĩ, akiuga mwena wa thitango ugĩte amwe a arĩa akwĩhokeka nĩo marathitangire cira ũyũ thutha wao kuonania wendi wao wa kwaga gũkorwo magĩkinyia igoti-inĩ kũheana wũira. Njenga arathitangĩtwo hamwe na andũ angĩ 11 magĩkwĩrwo gũkorwo magĩthugunda kũriũkia gĩkundi kĩa mũngĩkĩ arĩa onao mehereirio macira mao. Mũcirithania Kipkirui akiuga ũira wa gũkorwo gwĩkuruhanio nyũmba na mũciĩ ũcio wa Bahati ndũrarĩ mũiganu. Rĩu agĩthitangani na agĩathana ekwĩrwo othe gũcokerio bodi iria marakoretwo maigithĩtie igũrũ rĩa cira ũyũ wata thimũ ciao hamwe na ekwĩrwo person is discharged accordingly, and I direct that the cash bail deposited by each of the accused person in court be refunded to the respective depositors. Those are the orders of this court. Mumeona mahakama imetuliniza kwa sababu sasa hakukuwa na kesi tulikuwa naye. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya hiyo haki tumepata. Tunashukuru mahakama, tunashukuru mawakili wote ambao walifanya hiyo kazi na nyinyi pia. Ũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ, tũikĩrie coke kahinda hatarĩ kũnene. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ, na tũgĩthiĩ na mbere nĩ kũrarĩ na igongona rĩa mwanya mũciĩ mũnene wa Nairobi kũrĩa magana ma andũ arĩa mendete ngui makiũngana kĩharo-inĩ kĩa Ngong Race Course na ngui ciao mena ngui ciao itemi-inĩ rĩa gũkorwo magĩcihe mweke wa kũmenyana na iria ingĩ, gũcindana macindano ma ũthaka na kuonania ũhoti wacio gũkorwo igĩathĩkĩra ene, na oho kũhunjia bata wa gũkorwo gũkĩgitĩrwo nyamũ iria tũikaranagia nacio gwitũ mĩciĩ. Igongona rĩrĩ rĩrakoretwo rĩraharĩirio nĩ gĩkundi gĩa kũgitĩra ihoto cia nyamũ iria tũikaraga nacio mĩciĩ KSPC. Njenga wa Wambui ararĩ kuo na ena riboti ya mwanya ĩgiĩ ngui cia kĩrĩu kana ngui digital. Nĩ igongona rĩrĩa rĩrehete hamwe mĩthemba ĩtiganĩte ya ngui, ene makĩonania iheo ciacio itiganĩte kuma wathĩki na ũrĩa materetaga nacio, mĩhumbĩre ĩtiganĩte, ũndũ ũmwe no nene kana ũnini wacio
kuria irahotanaga iheo na ngerenwa itiganite. Category ya competition ile kuwe wona interesting. The shaggy dog was quite interesting. Magui manene gucia ni ndu marakimona bica-ini moima manene muno meho. Hoka ni maundu megi uthaka imwe ciacio irahumbitwo o tandu na teno ni undu wa kwenda maundu megi jeshi irekeretwo nginyagia macicio na nguo cia jeshi. Ino mwene akionania uhoti wa gutuma ndugu na ngui yake stay wati nira mwathikira o uria amira stay here. Shamania na Pluto muthemba wa Rottweiler wa miaka 2.5 na murata wake Floppy, imwe cia ngui iria ciena goro makiria ni undu wa wira wacio wa kuheana mbegu. Amu ungienda yaku iciare ngui teno irogira ni ciringi 100,000. Okay, I can get even 400. Yeah, that much because ne producer todo demuhuthirite arauta ciana njega kumukira. When you have a good dog ifatie kuruta ciana njega kumikira. That's how you improve the breed. Wira wakwa tareu uyu ni female reu no to mo breed kana tutikamu breed no kwa thaici turenda kumu breed. Rottweiler iciaraga kaingi 8 and above. O irogera rimwe tu. Aca irogera rimwe ni enough. Akare haigirigana. Aca ona ingeheicwo maita matatu, but during that period ya rereretia muruke ikwoica kahinda kau arihe igana. Kuringana na Wanjiku aumite kuma Kiserian kuonania ngui ici ciake igiri Sugar na Panda muthemba wa Chihuahua kiuga wona cie nini ururu wa marakara macio ni mururu na wana ihenya ona gukira ngui mwenene. Uyu na mieri ina miaka 9 na uyu etagwo Panda ena mwaka umwe na these metagwo Chihuahua. So iria ngui andu maiga ni Chihuahua ti Chihuahua. Ruenda kumenya Chihuahua kagirwo gukorwo kanini biu na ungikahutio ugakorwo katari ka saitani ungikona ugu. Urenda kugeria ore. O ni guthomithanitio ciegie ihoto cia ngui na nyamu itiganite iria andu maikaraga nacio mucii. Maobitha kuma ruhonge rwa gutetera nyamu KSPCA makiuria muingi ona uria wi mucii ndukaunage mawatho macio amu mundu no ekore hatikaine. Wa mbere ni ufatie kugitira ngui yaku ndikone nyota kana ng'aragu. Ningi ni ufatie kugitira ngui yaku ndikage ironda kana ndwari. Koguo ni ufatie gucindira ndagitari cingibatarania. Twina nyau makiria ma 250. Ngui twina kindu 180. Ciothe ni cia rescue. Ciothe ni cia rescue na imwe ni surrender. Mundu ahotwo niyo kana tokorwo hena mundu raumagara gathie murimo kana hena mundu rauga nyumba ria arathamire matirenda nyau kana ngui akarehe. The problem is that most Kenyans can't afford the very high prices of certain things like medical care for their animals. So as the KSPCA, we are here to help. For example, in the last 1 month, we have been vaccinating dogs and cats against deadly rabies in Kibera. Muingi kuma matura-ini ni moritio matigatiganagiria ngui ciao wona maremererwo nicio na macemania na ngui iraherithika no macitwarage wabici-ini cia KSPCA kuria iheagwo motungata ma ũgima wa mwĩrĩ ikonio wendo na ikaheo tũũro mwerũ thutha wa andũ kuma mĩena ĩtiganĩte gucioya na gucitua ciao. Kamurugira akaria ngima na nyama, ngima na thamaki, mucere na chicken na nguku. Koguo ri but ariaga mbeca iria ariaga ni nyingĩ gũkĩra iria ni ndiaga tondũ niĩ no ndie mboco ndingĩmũhe mboco. Nĩ koragwo hĩndĩ ciothe na ngui ndĩ hĩndĩ ikariganĩrwo nĩwe na wendo wayo ndĩrĩ hĩndĩ ĩngĩkũitha gũithia atĩ tondũ mũthĩ ndũnoka na kĩndĩ na gĩkĩra ndũnoka na gĩrĩa. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga wa Wambui. Nĩ ngatho nyingĩ mũno Jenga wa Wambui atĩ kana kamwe ka Rottweiler nĩ ciringi 100,000 ngeria ngima na mboco na kokarie mucere na kaguku
Kristo tuiguire tha cira uria uratetia kuneanwo gwa kiharo kia ndege kia JKIA kambuni-ini ya kuma bururi wa India ya Adani ndunanjiriria toria guku kuvangitwo umuthi rucine riu ukiraririo nginya tariki 27 mweri uyu thutha wa mucirithania uria ukuvatie gukorwo agithikiriria kwaga gwikinya makiriria andiki a mohoro ja ya igoti mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka na murunawe wa DAPK Eugene Wamalwa aria makoretwo makirugamirira aruti a wira a kiharo kia ndege mari na mawakiri ao ni moritie thirikari eteanirie itanya ria kuneana kiharo kiu kuna kuri na aigithia age bururi-ini aria mari na uhoti magitetia thiri ya ngirimiti io. As workers, we remain opposed to the intention of giving out JKIA to Adani. We have said not once, not twice, that it's not a good deal for this country. It is not a good deal for workers. It's not a good deal for the sector, that is the aviation sector in totality. We are more than convinced that Kenya Airports Authority is financially able to fund its own expansion and modernization. Our appeal to the government is that they should pause and abandon the Adani project and instead assist Kenya Airports Authority to finance its own expansion. We have said before we have no problem with the investors coming to the country, but the way this Adani deal has been crafted, it has all the trappings of what one would call a state capture. Look at Adani at JKIA, Adani in Shaf and Shif, Adani in Ketraco, and the whole thing crowded in secrecy. So we are on record for the petitioners here. We've seen what is happening in Bangladesh. The same Adani who was chased from Bangladesh, from Sri Lanka, from Australia. Today we are hearing that he had a problem with the people of Bangladesh and he has cut off power. We want to tell this Kenya Kwisha government that if actually they are going to give this Adani everything, for Adani to control our airways in terms of taking JKIA International Airport, for Adani to control our energy sector by taking over Ketraco, for Adani to control our healthcare systems. Tugithie na mbere munini wa President Professor Kithure Kindiki ni ayukitie giturwa kia munini wa mutongoria wa kiama kiria kirathana kia UDA akiyukia giturwa giki thutha wa kamiti nene ya kiama kiu gukorwo ikiguithaniria kuhagura Rigathi Gachagua kuma giturwa-ini kia munini wa mutongoria wa kiama na gukinengera Kindiki eranire kuhe kiama mwerekera uria uvatie ari rungu rwa President Ruto uria niwe mutongoria wa kiama guku akihinyiriria vata wa ameba a kiama giki gukorwo na urumwe. Wambui wa Macharia niwe na rivoti makiria. Ciumia nini thutha wa uria urari munini wa President Rigathi wa Gachagua kuhagurwo, riu kamiti nene ya kiama kia UDA ni iguithanirie guikia nja Rigathi ta munini wa mutongoria wa kiama kiu. Matongoretio ni muikariri giti wa kiama kiu Cecily Mbarire maugite ni metikaniirie Rigathi ndari na uigiririki gigatiba wa guthie na mbere, undu uria utumite maheane wira ucio kuri munini wa President Kithure Kindiki. His Excellency Rigathi Gachagua is unable to perform the duties of the office of the Deputy Party Leader and subsequently ceases to hold office as Deputy Party Leader. The National Executive Committee now resolves to designate His Excellency Professor Kithure Kindiki, EGH, as the Deputy Party Leader. Agitikira wira uyu uria thukiirwo ni kiama kia UDA, Kindiki eranire kurutithania wira na mutongoria wa kiama kiu President William Ruto ona ameba giothe. Responsibility as a loyal party member of UDA, which I have been in the past and I intend to continue being,
because all of us are members of this family called UDA, and it is what has made us what we all are. Ni ahinyiriirie bata wa amemba kiama kiu kunyitanira niguo gutigirira ni makinyaniri itanya ona maundu maria mereire muingi. I will work with all the organs established under our party constitution for the good and for the better and optimal performance of our party as expected of us by the people of Kenya. Oho no uriti atongoria kunyitanira na muingi niguo gwaka bururi uri na muthingi murumu. Girifo tera Inoro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Kuria iharo-ine kuria atengeri akuma mucie wa Nyahururu kaunti-ine ya Laikipia ne mathomithitio njira itiganite cia gwithemana na ngui cia iko iria ikoretwo ikigumira atengeri kundu gutiganite guku bururi-ine. Mwandiki witu Peter Mwangi no inohoro cio makiria. Kiama kia mahenya bururi-ini JKIA unyitaniri-ini na anyiti itemi angi makoretwo makiheana mathomo kuri atengeri kuma miena itiganite ya bururi, mathomo megemaine na gwithemana na ngui cia kimucii. Mutengeri wa tene wa marathon Catherine Ndereba mari na anyiti itemi angi matarite atengeri aya kugeria njira ciothe cia gwithemana na ngui na ngero iria makoretwo makihitukira. Nituonete ni ukoretwo ri thina munene muno wa thaki gukorwo magiteme uyo yao kumanagia na kiria makoretwo mahotete gucokaniriria no gakora ringi na ringi ni undu wa kindu gitagwo kwaga kuiguithaniria. Tudiraga na ciana nyinyi na ito ndaramenya thina urokira hari ni akunyitwo wakone mwiritu akanyitwo ni mundu mukuru kuriwe agitwarithio guo ni undu wa bia ciake akahenererio angioneka taratuika difficulty na bia ri ni agukua nigetha atige bia. Tunawafunza watu imalize wakati mtu amekimbia apate pesa yake atumie vizuri, na wote tunawaongelesha wote vijana na wasichana. Makiaria mari tauni-ini ya Nyahururu mugite atengeri aya monaga mbeca ciao na thithino na wira muritu na uguo ni kiha kuona amwe ao makiuragwo ona kana kunyamario na gutunyo utonga wao ni turia nime. Wega mundu kugia na a confident mundu ria ungihota kwira kaundu gaku kana mundu ria ungihota guthii kuria utari kuma kuri we na mundu ria uramenya ati mundu uyu na angihe mataro ndagihe mataro magutuma nyume njira-ini yohoro ria mwega. Githomo kia bata muno na no njurio na ko kiahotekeka githomithanio muno tondu ihinda riri ni ihinda iritu muno, so stress ciekuo watukania cia mahenya watukania cia kwaga mbia ugakora stress ni nyingi muno especially kuri atengeri. Imesaidia sana ngeso upate hiyo changamoto lazima uongee uambie marafiki zako, so that's uambie coach, so usichukue hatua ukiwa peke yako, lazima ueleze coach uambie rafiki yako. Girifotera Inoro TV kuma tauni ya Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia jitagwo Peter Mwangi. What we call emotion. Na kambuni utungata wa ukinyaniria ya Safaricom ni ruguritie muvango wa Sambaza Furaha Hikrisi igikungwira miaka 24 na kuma riria mambiriirie motungata ma ukinyaniria ciumia ithano ikurumiririo. Kambuni ya Safaricom ni gukorwo igicera icigo itiganite bururi-ini na muthenya wa umuthi magwikinyitie kaunti-ini ya Bomet. Ni tukurehera mwagocio makiria sikihanda tha ithatu. Asanti sana ni undu wa guikarania na ithui nyinyu othe mwakoro mugitwandikira SMS yanyu ngatho nyingi muno sikihanda tha ithatu ni tugukorwo ni gukorwo gicoka o haha na mohoro mangi na toguo wiki ni tugukorwo tukiaraniria na mwaria wa thirikari muthuri Itimwara no tugukorwo tukiurania ciuria itiganite muno makiria kiundu gegwitwo chief ohoro wa ugima wa mwiri thiini wa bururi uyu
ohana atia kwehera NHIF kuingira chief ni mitaratara iriku ikoretwo yetwo na igikinya icio thaa ithatu we mwiroreri witu no tukorwo tukienda ukorwo ugituma ciuria ciaku tukorwo tukiuria mwandiki kana mwaria wa thirikari me muthuri tukorwo twinake hwaini wa umuthi tucamanie thaa icio mutauri witu na njira ya ciko ni Liz wa Ngari ni njitagwo Michael Jenga.